Athamaki wa mbere 20. First Kings chapter 20 verse number 1. Benihadadi muthamaki wa Suriata. Benihadadi muthamaki wa Suriata agĩcokanĩrĩria mbũtũ ciake ciothe cia ita. Agĩcokanĩrĩria mbũtũ ciake ciothe cia ita. Na akĩgĩa na agĩkĩgĩa athamaki 32. Akĩgĩa na athamaki 32 megũthiĩ hamwe nake. Me hamwe nake. Ona mbarathi na ngari cia ita. Ona mbarathi na ngari cia ita. Nake akĩambata akĩrigicĩria Samaria. Akĩambata akĩrigicĩria Samaria. Arĩtunyane. Arĩtunyane. Akĩhũrana narĩo. Ahũrane narĩo. Nake agĩkĩrekia andũ. Nake akĩrekia andũ. Ta thikĩrĩria haha, Reverend ũhũrũrie hanini tu ũkorwo ũkĩhaca mbua hau. Atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ oya mbarathi cia ita na akua athamaki angĩ 32, ambata athiĩ arigicĩrie itũra. Ngai witũ arotũma mũikare mũiguĩte itũra rĩkĩrigicĩrio. Arĩrigicĩria, arĩhũre, arĩtunyane. Aya, rĩu ndĩrenda wanjie kwĩyona waku mũciĩ, wanjie kuona mbeca ciaku, wanjie kuona wĩra waku, wanjie kuona mũthuri, mũtumia, wanjie kuona territory ĩrĩa ũikaraga ĩ surrounded, amĩtunyane. Nĩ athiũrũrũkĩrio nĩ mũthamaki ũcio wĩtwo Benihadadi atunyane. No atanatunyana rĩ, atanaruta mbara rĩ, he kĩrĩa arenda kwamba kuoya mbere ya gũtunyana, mbere ya gwĩka anything, egũtũmana atĩa? Mathiĩ kũu itũra rĩu thĩinĩ kwa Ahabu. Agĩtũmana kwa mũthamaki wa Isiraeli ũgĩtwo Ahabu kũu mũciĩ, akĩrekia andũ mathiĩ kũu mũciĩ mbere ya mbara. Na mũthikĩrĩrie haha, mbere ya kũrũĩtwo, mbere ya njeci ciake ita rĩrĩa acokanĩrĩirie, mbere ya gũtunyana, amba gũtũmana kwa mũthamaki ũcio mũciĩ we mwene. Auga atĩa? Nake mathiĩ kũu itũra rĩu thĩinĩ wa thĩinĩ ya Ahabu mũthamaki wa Isiraeli, makamwĩre ona makamwĩre atĩrĩrĩ, makamwĩre atĩrĩrĩ, Benihadadi oiga ũũ. Benihadadi auga ũũ. Rĩu tathikĩrĩria ũrĩa arauga. Auga ũũ atĩa? Betha ciaku na thahabu ciaku rĩ, nĩ ciakwa. Tanyita kiugo kĩu. Ta imagine mũndũ agũtũmanĩire atĩ ũke wĩrwo betha ciaku na thahabu ciaku nĩ ciakwa. Tamba tige mũtungatĩri ikagia maitho kabere. Atĩrĩrĩ, mũndũ agũtũmanĩire akwĩre mbeca ciaku, betha ciaku na thahabu nĩ ciakwa. Ta imagine wĩ gũkũ Amerika, wĩra ũrĩa wothe ũrutaga no he roho wĩ handũ ugaga ona ũthiĩ shift ithatũ, mbia iria wethaga nĩ ciakwa. Ũmũthĩ no nginya tũcitunyane. Kwĩ roho ũrĩa ugaga nĩ ciakuo. Na nĩkĩo rĩrĩa wacokanĩrĩria he handũ ngoma makaga atĩ we hang'ana ndũgakĩria 3,000, agakururĩra twakũhe 3, ciakĩra 3 ĩno thimũ kuma Kenya, cikĩkĩra tu na 500 ĩno thimũ, karũgano kagatarwo gagatarwo, ũgakorwo thĩna ũrĩa wĩho nĩ wa 3 na 8, ũguo na wĩna thirĩ, wĩna ingĩ, wĩna surplus, wĩna kĩndũ ũrabatara kuongerera nĩgetha ũcoke harĩa mahĩtũkirie atĩ ndagakĩra. Ndũgetĩkĩre kũrimitwo atĩ betha ciaku, mbeca ciaku nĩ ciakwa. Ũkirakirĩte mũrimũ nyũmba ũgũkinyagia oro hau, na mũgathondeka mbeca mwĩna mũthuri waku na mũkanjia kũgũra nyũmba. Mwarĩhwo maita merĩ, mũthuri agatiga gũka. Rĩu mũrenda mũcoke zero zero, mwaka ũgathiĩ mũkambĩrĩria rĩngĩ. O hĩndĩ mũrathiĩ gwĩtira, roho ũrĩa ũkauga mbia cianyu na nyũmba ĩyo mũragũrire nĩ yakwa. Na ngoma ndĩrĩ kĩndũ ĩtatunyanaga nginya kanitha nginya ministry. Nĩ ũkaigua kwĩrwo na kũu mũrĩ no gwakwa. Ta tata mahau kĩanda mũtungatĩrire wega mũno. Ona atumia aku no akwa. Igua, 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 igua. Igua. Nginya gũkũ. Nĩyo. We wĩna mũtumia nyũmba no he roho ũrauga nĩ wake. Na haha ndĩmũhoe kaũndũ kamwe mũkũbatara kũhoya Ngai. Na ndirĩ mbara no ũguo. Mũmenye namba nene yanyu ũrĩa muonaga maratathi. Ũkona mũtumia nyũmba no riga rĩti mũkaguo. Nĩwe mũtumia wa mbũri. No harĩ ũngĩ mũhikie kĩ maratathi. Ngoma nĩ ciũĩ ũguo. Atĩ nyina mbũri ti waku nĩ wakwa. Na kĩu nĩ kĩgongo? Na ti mbara ndĩnayo. Ona mũthuri waku biũ nĩ ũĩ aumire nyũmba. Akiumagara nĩ ũndũ wa maratathi. Agĩtonya state ĩtagwo Vancouver. Nĩkuo akorire mũndũ wĩnamo. Akĩhikio kĩtiribũ rĩu ena manyamu no to matirĩ makanjwo nĩ mũthuri wa mũndũ ũngĩ wĩ state ĩngĩ no nĩwe mwĩnake nyũmba mũgĩciara family ĩno no ĩgwe mũngĩaga ũgĩ tondũ kingdom ĩrauga ona mũkagwo koguo na mbeca iria mũretha mũtinjokerie nĩ ciakwa na ndirĩ na thĩna na ũguo tondũ Kenyatta augire kathori gakwa we na wonwo niĩ njũkire kũmũhe dynamics ũngĩkarũa mbara ũhotane tia gũikara ta ũrĩa mbara-inĩ ĩka igongona rĩa gũkũruta mbara-inĩ ĩrĩkũ ĩyo tondũ ũguo nĩguo bũrũri ũyũ ũhana rĩ don't be consumed by the system menya we nĩ mbara ũrarũa na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo o njĩra ĩrĩa wagendi wone maratathi rĩu thiĩ wanjie kũndikĩrĩa ũnyitĩte mũthuri waku mũtwe ũmwĩre ndũrĩ wake wĩ wakwa na ũnyite mũtumia waku ũmwĩre wĩ wakwa na nginya arĩa mena athuri haha mwena mũthuri na mũtumia nyũmba na mũtirĩ maratathi waingĩra nyũmba ndĩrenda kũmũbundithia mbara ũkeraga mũthuri waku wĩ wakwa tondũ mũtungatĩri nginya ũhoro wa kũ-introduce ĩtaga kĩndũ gĩaku warĩhwo mũcara nyita mbia icio ciĩrĩa mbia ici mũrĩ akwa tondũ kwĩ ngoma ii rĩera-inĩ ciugaga ona mbia icio warĩhwo nĩ ciakwa koguo riumaga ona kuona mbia na nginya kũinũka mũciĩ nĩ thĩna mũtumia ũmwe anyway maũndũ make no matũme wĩite maithori mamu wanyu akuĩte na ndũngĩinũka ũgatũma mbia ũhorerwo video mathiko ma mamu wanyu life wĩroragĩre atĩ mathiko life your mother ũrĩa wongire nyondo ciake baba wanyu ũrĩa wagũthomithirie mwana waku atigire mũciĩ tondũ kĩndũ ũkĩrĩ na ciana agakua tu no no ũthire mathiko thimũ-inĩ nĩkĩ tondũ kũrĩa ũrĩ gũtiragwĩtĩkĩria atĩ wathiĩ ndũcoka na nĩho wĩyonagĩra gĩa kũrĩa ngoma ĩno ĩgiagia kũhotekeke ũguo rĩ ngoma ĩyo nĩ ũĩ ũguo roho ũcio nĩ ũĩ atĩ kũrĩ andũ anyu mekũrĩa roho ũcio nĩ ũĩ no ũbatare gũthiĩ no nĩ waregire he watho wandĩkirwo rĩera-inĩ atĩ we wĩ wakwa na nduma hau. And today we are conquering all these barriers. Na tũtirakonga no ũndũ ũngĩ nĩ kũndikĩrĩra na kanua atĩ ndirĩ waku niĩ na ndĩ free niĩ na no thiĩ harĩa ngwenda na maratathi marĩa itarĩ nĩ ngũgĩa na kĩrĩa gĩothe kĩhana gĩaku na kĩrathi njĩra ĩrĩa yothe ũngĩtunywo ĩ tũtige. Oh my God, ngũmwĩra atĩa atĩ ona atumia aku nĩ akwa rĩu ndĩrenda ũikare haha andũ arĩa mena atumia haha ũikare ũkĩimaginaga he roho ũngiuga mũtumia ũcio mũtumia ũcio waku na nĩkĩo gũkũ wonaga nĩ bani ũmũthĩ no nde mũtumia ũyũ na hiki ũyũ na tũkorwo kanitha ũmwe nakĩo hikio nĩ ũrĩa na tũkorwo ta Ngai wa Ngai wa Ngai tondũ mũtumia ũcio nyuma nake no waku na ũrĩa waku nĩ wakwa ona ũrĩa nĩ ũyũ na gũtirĩ thĩna. Na tũtingĩkũingata kanitha nĩ ũndũ wa ũguo ĩhĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩguo kũhoranagĩrwo kĩ ngombo. But tell me, he roho roho ũcio nĩguo ninaga mĩciĩ ya America. This spirit kills the families. He roho ugaga na alafu then let me tell you mentality ngwĩrire perception ya kwĩra ndĩrĩ rũraya mũno eke ũrĩa kwenda gũtirĩ gũtĩĩa institution ya marriage anymore gũtirĩ gũtĩĩa aciari ngoma ĩrakwĩra ona nyũkwa rĩ no waku ona thoguo rĩ no waku rĩu we tondũ wĩ gũkũ na wĩ mũndũrũme mũtumia ũrĩa ona rĩ no waku nginya arĩa mauma haha 70 abata nĩ athere no waku ona maica rĩ no makwa na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ na ndigatiga kũmwĩra ũguo nĩkĩo ũkoraga ũka Esther ũka Rebecca nĩkĩo ũkoraga mĩtũrĩre ya gũkũ nĩ bani mũno atumia acio erĩ marũmanĩrĩire nĩ atumia othe tondũ nĩ maciarĩte na ona gaka ge kairĩtu kanini ũyũ nĩ mũirĩtu nyonete agĩkũra na akĩhika ahikĩte ngĩonaga agatuĩka mũtumia mwega mũno rĩu gaka nĩ kairĩtu kanini harĩ ũyũ na atumia arĩa angĩ mauma haha a maitũ gũkorwo wĩ mũciaru ta ũyũ gũtimũigananĩtie aca no harĩa aciarĩte na Gĩkũyũ kiugaga gũtirĩ thoko nini gũtirĩ kambĩ nini yanakio njiko yakio njiko ĩyo nĩ kambĩ ĩngĩũrĩra athuri ona hanyu hanja koga kambĩ ka ploti kamwe tu gakio njiko nja ũguo ũiguaga ithe wang'ania nĩ kuorĩire orĩire ploti mũkoria ĩrĩkũ ĩrĩkũ Kambi ĩmwe tu ya mathirebu ũrorĩra mũndũ atĩa nĩ ũragira. Nĩ ũragira. Rĩu aya erĩ rĩ tia gũkorwo ndaci ĩmwe. Aya kũndũ mangĩkorwo kũmwe nĩ kani ũkawa njoki. Ũyũ nake nĩ maitũ wao nĩ akũrakũra. Ĩ tiguo? Rĩu ta kĩrora wa njoki nĩ mũrata wakwa rora atumia acio. Rĩrĩa mwakinyire gũkũ ngoma akiuga ndamba kũmwehereria gĩtĩo. Mũtirĩ rika. Inyuothe igananai. Riganĩrwo inyuĩ Ngai. Ĩkĩrĩrai mabashi, bridal party, baby shower, bridal shower, akahuati shower, Christmas shower, Jamhuri shower, Moite shower. Ha? Every shower. Rĩu mũkoragwo kũu. Na hĩndĩ ĩyo kũu mũtikwendaga mwangi makũhũra icio mũrenda wanuma wanumani. Nyĩmbo iria ikũinwo rĩ nĩ mũrarakũhe mũkũrũ ũyũ. No nake nĩerirwo onawe ũrĩ o wakwa. Onake ndarĩ na thithi na thoni. Okorwo mũtumia ũyũ harĩa aringa ciugo ciake nĩ arauga ĩkĩra ũrĩa wĩtagwo mũirĩtu wa Kagemi. Rĩrĩ rĩrĩ kĩirĩtu kĩrĩa gĩtungu kĩibu magũrũ. Na wonere rĩu. Nĩ mũrĩu nako gaka karauga aca bana tirau ndenda ĩkĩra tetema tetema. Ĩkĩra tetema. Onake arenda Salome. Anakondo akondo ũyũ. Rĩu rĩ rĩu tarora haha. Pati ici mũthiaga atĩ cia Kenyans. Gũkũ nĩkuo ngoma rĩ. Nĩgetha amũime gĩtĩo gĩa aciari. Aciari mahane ciana githĩ tũgũtĩkĩrĩ na anake. Rĩrĩa mũrĩkĩnyita na mũgithi ũyũ rĩ githĩ gũtikĩrwo mũgithi ũyũ umio na nja mũgithi ũyũ inamĩrĩre. Ngoma yanyuga nĩ mwakinya gũkũ akiuga inyuothe rĩ mũrĩ akwa ona batĩ ĩyo mũgũthiaga na na ngũmũninĩra kũu na njiarwa cianyu. Kĩrathimo kĩrĩa kĩngĩoneka. Let me tell you something. Atumia aya tondũ gũkũ mũtirĩ aingĩ. Andũ aya mũrona akũrũ mahei gĩtĩo. Ordain their positions. Andũ aya metagwo atungatĩri ordain their positions. Mahei gĩtĩo kĩao. Wakora makĩrũa tigana nao. Mau nĩ maguta na maguta nĩ maronania ũrĩa makarorania. Ĩno mũngĩũka atungatĩri handũ makendete ciakwa mũtikandũrĩre tigana nao. No inyuĩ mũtigĩkire bara-inĩ ĩrĩkũ? Nĩgetha andũ acio rĩrĩa moya moko ũguo tondũ Bibilia yugaga atĩrĩrĩ nĩngamatunya ũthĩnjĩri. Na mujibu wa atungatĩri nĩngamatunya ũthĩnjĩri. Ti athĩnjĩri tũtunyagwo ũthĩnjĩri. You will be a priest without priesthood. Nĩ ũthĩnjĩri ũtunyanagwo. Atĩ mũtungatĩri no ya moko igũrũ no ta ikanga rĩrĩa rĩkiuga gĩthũngũri wete. Ũthĩnjĩri nĩ mũthiu no ũndũ mũna kũbokera matatũ. No ũndũ mũna kwanĩrĩra thoko kumi kila kitu kumi. Tondũ ũthĩnjĩri nĩ mũthiu. Nĩkĩo mũrona gũkiumwo mathiko andũ magĩkirĩra njĩra na mauma mathiko. Tondũ mũtungatĩri ũraheire kĩrathimo rĩu thĩinĩ ũhoreri moko matirĩ ũthĩnjĩri. Ngai nĩ amũtunyire. Ũthĩnjĩri ũtunyanagwo nĩkĩ? Rĩrĩa athĩnjĩri mahũta na mahara. Rĩrĩa athĩnjĩri matukanio na inyuĩ. Nĩgetha ngoma yuge mwĩ kũu roho mũrĩ akwa ona atungatĩri anyu rĩ no akwa ona mbate cianyu rĩ ona makanitha manyu rĩ. Mwaingĩra kanitha no mbara na mũteng'eranio na gĩko. Menye menye muchanene kwate kinya kaire tukakaka kene huria wiki ni owe tothi maga ihu tofira ihu na ma uiguaga ihu na thaho no kamenya kinya nĩ rĩao mekaga ũguo tu kamenya nĩ rĩarĩ na nĩ rĩao ũgagĩcitenderia ngoma agakwĩra nĩ ũragũrire laptop onayo rĩ ona wifi rĩ nĩgetha ũhũthagĩre thimũ yaku na wifi yaku gũcambania na gũcambaca mũceneneko. Kilimani mamwaga Kilimani what? Kũu nĩkuo heroes ciũragagĩrwo. Na nĩgetha mũndũ arahũrwo, let me tell you, niĩ makaga mũno atĩ Ngai no anjarahũre ũguo anjarahũrire. Thiũrũrũkaga thĩ yothe ngĩaragia ũhoro mwega mũno nga represent rũrĩrĩ rwitũ. No nĩ ũgũkora mũndũ ũthũire for nothing. Na ikare thĩ kũhũra, ndirĩ ndahikania kwao, tini ndamũciarire ngĩaga kũmũthomithia, ndirĩ ndamateire. You know what is that? Mwarĩkia ũcio mũkanyita Mũigai. Tata tata Mũigai wa Njoroge. Mũkĩrĩkia na Mũigai mũkoya Royce-Kimu. Mũkĩrĩkia Royce-Kimu mũkoya wa Ngũnjiri. You know ngoma akoragwo akĩmũteithia kũnina your own heroes. Mwarĩkia ũguo mũkoya President Uhuru. Mwarĩkia ũguo mũkoya mwĩkoraga rũrĩrĩ rwanyu rũtirĩ a hero muoragire othe. Ngoma nĩ ona njamba cianyu icio cirarahũka ngũmũtigĩrĩra mũtirĩ kĩndũ. You don't have a hero. Ta rorai rũrĩrĩ rwa Maathai, mũndũ wĩtagwo David Rudisha rĩrĩa athire ihenya rĩrĩa rĩtagwo 200 meters akĩbreak record ya thĩ yũka kwao ũmathai-inĩ, athĩnjĩirwo ndume 20. I remember very well Vice President wa Kenya hĩndĩ ĩtagwo Kalonzo Musyoka, ndume 50 agĩthĩnjĩrwo agĩkenererwo. Kamau wa Wanjirũ acinda thahabu ya thĩ athire gũkua. Tondũ ũcio nĩguo mũtugo wa Mũgĩkũyũ, no nginya makũnine. Wamona makĩinithio ũguo nginya ũhiki-inĩ na bana nĩ arogi. Ũgakua gĩciara kana ka mbere harĩa arogi marĩ ũhiki waku. Kĩinithio gĩgĩ mwana ndanyitagwo na njara na hau ũcio ũratongoria kana ũcio wĩ thutha nĩ mũchawi. Tondũ ngoro yake aroria atĩrĩrĩ, karĩ kwa nyina ng'ania mahikaga na gwitũ kuma wa ngũi witũ ciana ithathatũ wa rũgũrũ inya wa Njeri igĩrĩ wa Mboi ena ihu na nginya ituĩkaine rĩrĩ au na gũkũ no ũhiki wa kanitha. Hĩndĩ ũkoma imũiyũiye hĩndĩ arauga ona gũkũ no tũkũingĩra ona kuo rĩ no gwakwa. Ũgakora kamũciĩ kanyu kanjia gũthira na mũtikaherio nĩ mũndũ. Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩcokereire witchcraft. Ũhoi wa ngoma ndĩraheire atumia rũgano hwaĩ njĩrĩgĩte gũcemania na mũirĩtu akanjĩra kũrĩa athiĩ, I mean kũrĩa auma ahikĩtio nĩ Mũnjeremani uma kũgĩra mĩthaiga nĩgetha Mũnjeremani ũyũ agũrũke amũtigĩre kĩrabu endi acoke Kenya. Why are you doing this? Tondũ ũhikĩtio nĩ mũthuri ta ũyũ mwerũ ũrenda kuoya indo ciake nĩkĩ? Ũrenda kuoya indo ciake werwo nĩ ngoma gĩra indo ũgathũkia mũthuri ta ũyũ tondũ ti wanyu. Kĩrĩa ũhandaga no ũkagetha. Ona inyuĩ mũtũcambagio no mũgacambio, mwaga gũtũcambio mũgacambĩrio njiarwa. Kĩrĩa ũhandaga atĩ ndienda ndĩmũnine ũcio ũrĩa ngũmwĩka na nĩ mareka ingĩmwĩra ngoma ngoma ti kahĩĩ. Ũkoraga mũthũngũ ta ũyũ arekiara irio rũcinĩ agatiga indo ciothe na agathamĩra kũndũ gwĩtagwo Minnesota kana Minneapolis na akariganĩrwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo gũkũ, nawe ũkanyita nyũmba ũgeta nyũkwa. Ũcio ũingatĩte nyũmba mũthuri guo we ũgacoka ũkagĩra nyũkwa ikinyo mũikaraga nake kwa mũndũrũme. Ũtuaga atĩa mwĩ nyũmba ĩyo na nyũkwa na nĩ gũtunyana mwatuanire? Ũtuaga atĩa? Ngoma akoragwo akiuga ona gũkũ ona kĩrĩa ũgũciara ona mwagũra ng'ombe mũgagĩkora kamaica kanyu kaiyũra nduma mũhana ta mwĩna indo mũhana ta mwagĩrĩirwo gũkena no mũtirakena. Waingĩra caruni ũgathondeka njuĩrĩ ya 3,000 ũkiuma nĩ ũretwo caruni ĩyo ĩngĩ tondũ ũhana ta ũtathondeketwo. Ũgatonya kĩnyũthi ũkenjwo ũkiuma kĩnyũthi kĩu marigĩ nĩ makorwo itanyara ũhana ta ũtarĩ mwenje no mburĩ hatirĩ riri. Andũ manyitĩka ũũ matharũrũkanaga rũrĩrĩ rũthiraga ũguo rĩrĩa mwanyarara athĩnjĩri Ngai nao menyarara. Ta njĩrai atĩrĩrĩ arĩa mangĩona wega haha handĩkĩtwo atĩa? Ĩ haha ĩno ĩtagwo atĩa? Branding nĩguo ĩno Sprite nĩ mũkebe nĩkĩ? Ĩha rĩu ũrĩa wanyua nĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega areka gũtharia rĩtwa nĩkĩ tondũ nĩyathira? Ndangĩonire atharia rĩtwa. Ũrĩa wanyua maĩ maya atiga rĩtwa nĩkĩ? Tondũ branding ĩ hinya gũkĩra kĩrĩa branded. Brand ĩ hinya gũkĩra kĩrĩa ndagũthaitha thiĩ wĩ brand. Brand yourself. Atungatĩra mwĩ haha na arĩa mena kũu nja nĩ mwamona na muona wa injilisti na muona andũ a biacara na muona andũ arĩa matetega gũkũ na atongoria aya matũra mere brand yourself. You cannot be a leader but you're behaving like a cheap person. Nĩngorwo ũtagũkorwo wĩ mũtongoria wa community no hana o mũndũ ũrĩa wĩ ground. Brand yourself. Rĩrĩa mũraigua atĩ mũka nĩrĩbu tũtionekaga ti atĩ nĩkĩ nĩ kwĩ brand. Branding. Ingĩtuĩka atĩ nĩ bishop mũgima njoke nduĩke hatirĩ mũndũ ũtanyonaga. Ai, utaangusha bei baba. Angusha bei. Utaangusha bei. Nĩ nginya hagĩe kamũndũ we. Nĩ nginya hagĩe kamũtaratara nĩgetha nawe wanyona uge kweri mũndũ ũcio nĩ bishop. No nĩkĩo tokorwo thoko ũguo ti mũndũ ũtaranyona. How can you be? Ona we wĩ mũtumia brand yourself. He mĩario ĩtagĩrĩire kwaria Wanjoki wakinya mĩaka ĩno brand yourself. Ti ũharagwo ndeto cia tũirĩtu tũtũ atĩ ũyũ kana tũirĩtu tũngĩ makũra tarũgama Wanjoki ndeto ciakwa rĩ nĩ kuonania we wĩ kĩhũngũyũ despite the age kana atĩa ĩ. Brand yourself. Give yourself a brand. Wetwo nyina wa ng'ania ũmenye gũciara Wetwo ithe wa ng'ania ũmenye gũciara nĩ degree. Nĩ thũmbĩ wongererwo. Behave like the degree. Ya nyina wa ng'ania. Ithe wa ng'ania, shut your mouth. Nĩ hakinyaga handũ ha gũki. Wetwo mũtungatĩri menya irio kwaria na irio ũtekwaria. Okay? Wetwo mũtongoria wa gĩtũũra kana nĩ andũ atano ũtongoragia, be a leader. Ti arĩa andũ a dynamic, be a chair lady. Ĩkĩra ũthaga wothe na command ya chair. Atumia acio matigagũkararia. Tondũ ũngĩkorwo wĩ chair lady na ũrahũrithania aya o no marĩkũhũra. Ama namna gani my friend? Si namna hiyo? Situpitia barabara hiyo my friend. Hii maneno ni kujipanga. Ujipange haraka, pole pole namna hii, pole pole namna hii utakuwa kitu. Kipanga haraka utakwisha. Ngoma ni ũyũ ũguo. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga inyuĩ nginya mũtumia ũcio wĩ nake ndamũthaitha ũmũthĩ start possessing what is yours. Rĩu koma arĩkia kũmenya gũkũ gũtirĩ mũtumia wa mũndũ, gũtirĩ mũthuri wa mũndũ, nderire atumia andũ maikagĩrio roho wa towing. Roho wa towing. Nĩ mũĩ towing? Gĩkari kĩrĩa gĩtagwo towing truck. Gĩũkaga ũguo gĩgakora ngari yaku ĩrũngiĩ handũ gĩgacoka na thutha ũguo. Gĩkahagĩka gĩkuĩro. Ũguo nĩ kũmaanisha ngari ĩyo wa mbere nĩ yatuo disabled tondũ magũrũ merĩ me igũ. Ĩyo no ngiugĩrĩria ai ai ai. Rĩu atumia maikĩrio roho wa towing aroraga ũguo akona ai ũyũ nĩ mũthuri wa ng'ania ĩmbaca akahũra ya thutha. Arorete he njenga. Na rĩngĩ nĩwe ũkũinaga wathani bathani akĩonaga njenga akahũra towing. Mũtumia wa njenga onake kuga Ngai wai wai. Njengoirwo magũrũ merĩ me igũrũ. One kiss. Onake akarora rora akona ũrĩa nĩ mũtungatĩri matiohagĩra ona ũ. We nĩ ũkũmenya we. Wĩtagwo ithe wa ciũgĩ basi. Kahũra riba. Mũndũ andũ makĩte kuga Ngai o rĩu arokire ona nĩakinyire mweri mwaka gũkũ ona nĩ arĩa arakĩona cocio. Ngai magani oka no ya ikanyi. Aiya ona ndarĩ maratathi. Ũcio Ngai ona nĩakĩonete mawĩra merĩ kakwĩra andũ memunyaka atĩ nĩ towing spirit nĩ towing. Towing. Tondũ ngoma ya mwĩra ona athuri arĩa mothe me gũkũ ti atumia acio nĩ akwa. Na mũririkane harĩa twathoma nĩ mũthamaki ũrenda gũtunyana itũ no mbere yaku ya itũ ũramba gũtunyana mbia betha ciaku na thahabu namba tu atumia aku itũra nĩ ithiru. Thoma hau ha mũico ũigue nũ ũngĩ ũroywo arĩkane na atumia etĩro kĩngĩ tũngĩratũo. Ĩĩ towing. Okay. Ona cio ciana ciaku iria njega mũno rĩ wĩ nacio rĩ nĩ ciakwa. Ngai taiguai ona ciana ciaku iria njega ti iria ngĩgu. Ngoma ndangĩoya kana gakĩgu. Aca karĩa kahana tawe karĩa kahana baba wao karĩa kahana nyina gũcora na ũgĩ tũu nĩtuo arenda tũrimũca ona twana twaku tũrĩa tũgĩ nĩ twakwa. Ũkarigwo atĩrĩ nĩkĩĩ maicani arekire kũrĩkia form 4 nĩ anjia bangi njeri wakwa na ndarĩ aiya rĩ anjia kũiya atĩa ũkarigwo nĩkĩ ithe ndarĩ aiya cũwe ndarĩ aiya araiyire nĩkĩ hena ngoma ĩraugire ona mwarĩ guo rĩ rĩ nĩkĩo atumia aingĩ marika ma mami maya marakua na maithori tondũ Ngai ndaumire ona gũciara ndaciara tu ndamona nĩ waya na hatirĩ wang'una arĩa angĩ mahana ta mangĩtuĩkega nĩo marainũka mũciĩ me mathandũkũ nĩ kwĩita kwĩyũraga. Ta rĩu Saturday nderirwo rendio-inĩ ngĩmaka mũno kuma January nginya haha Dubai Kenya meyũragĩte atano andũ othe wa mĩaka 40 mũndũ agakira kona ndingĩtũra rĩngĩ tiwe ũrenda he roho ũramwĩra ũka na roho ũcio ũramwĩra ũka ũrenda kũherithia mũciari nĩgetha mũciari onage mbĩrĩra. Ĩno gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũciari ndiũĩ kana nĩũrona mũciari gwake kũrĩ ũhiki ndiũĩ kana kwanyu kũrĩ kũhikwo ũkona mamu wanyu ũrĩa mbihĩbaga kwĩna ũhiki ũhiki wa mwarĩ atumia aya mũthenya ũcio magĩikaraga ta mangĩũmbũka nginya moko mageragĩra haha ũguo wanjeri akĩhika ta imagine ngoma mũtunyĩte ciana akamwĩra ona irĩtu aya ciaku ũgoka gũkũ rowo ũgetua Mũreke nyina wa Winnie aikare thĩ nĩ we na mũirĩtu rũraya. Na mũirĩtu ũcio rũrũ rũraya nĩ ngoma ya roho. Ngoma nĩ augire ona mwarĩguo ona moraguo. Rĩu kĩrĩa wĩgũthiĩ na mbere nĩ mbĩrĩra mbĩrĩra atĩ ma kamembe kwanyu kwaria nĩ hĩndĩ ya mathiko. Na rĩu no mũraria mwere nĩgetha ngari ya mwere ĩingĩre na andũ a mbica mũtigathiĩke mwĩrĩ. Imagine that talk should not be heard kwanyu mũrĩ anini. Gũkua nĩ tũgakua no nĩ tũkinyanĩirie matukũ. Aya aciari rũgama maitũ, rũgama mami, ngwĩre kaũndũ, simama tu nikuelezee. Nĩ mũrona mũtumia ũyũ? Mũtumia ũyũ anyitage tĩri agĩthikaga cũcũ. Gĩkuũ kĩa andũ ethĩ kiumĩte kũ? Aciari no kũrĩra ũi ũi agĩthika mũriũ kana kana ka mũriũ. Gĩkuũ kĩu kiumĩte tondũ he roho ũrauga ona ciana cianyu no ciakwa. Na nĩ inyuĩ mwarekereria. Nĩ inyuĩ mwarekereria ngoma ĩyo. Today I came to tell you, rũgamai mũthinge mĩanya ĩno. Arĩa akũrũ nĩ matĩo, appreciate mũtumia ũyũ ikara thĩ mami witũ. Aya me gatagatĩ-inĩ maraheo ciana nĩ matĩe gũciara kwao. Amen. He kĩndũ gĩtagwo guard and guide. Or else guide and guard. Haikara mũndũ ũrandorera thaa ndigakĩrie thaa cianyu. Guide and guard. Wagĩa mwana ũguo ũkamenya nĩ Ngai wahe wĩra wake. Tondũ let me tell you something, wĩra wa gũciara ti waku. Ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ Ngai warĩ na bata thĩ ĩiyũre andũ. No we akĩona ndetũra ndoro-inĩ akĩhotithia inyuĩ kũmũrutagĩra wĩra. Gũciara nĩ continuity ya project ya Ngai. Guard and guide. Rika rĩrĩ inini mwatĩĩa aya no mũgatĩĩo. Ririkana kiugo kĩrĩa ndamwĩra, appreciate andũ acio magĩikara thĩ. Kĩrĩa ũhandaga nĩ ũkagetha. Atĩ ona atumia aku nĩ akwa, mbeca ciaku nĩ ciakwa. Njũkire kũmwĩra ũũ, roho ũrĩa waragia roho, tondũ itũũra rĩothe nĩ rĩrĩ gatekeepers. O kũndũ guothe nĩ kũrĩ gatekeepers. Ta rekei ndĩmwĩre, o kũrĩa guothe mũthiaga nĩ kũrĩ ene. No nginya command anga ya harĩa ũkoragwo. Wĩra anga ĩyo atĩrĩrĩ, nĩ ndokire gũkũ njĩtagwo Mbuthia na ndoka gũkwĩra ũũ, kĩu wĩtaga gĩaku gũkũ na nĩ ndĩkĩbatiĩ, kana nĩ mbia icio wĩtaga ciaku, ciakwa itirĩ bati ya ciaku. Dedicate your money. Na ndĩmwĩre kaũndũ, aragĩria mbia ciaku. Wacinyita ũguo kana warĩhwo, aragĩria mbia ciaku. Talk to your money. Ĩraga mbia ciaku, ndũrĩ wa mĩrimũ we, ndũrĩ wa macira wĩ wakwa. Wanyita twana twaku nĩ kenya na mũndũ wĩna ciana haha, let me see mũndũ wĩ mwana. Thiĩ ũnyitaga mwana waku, kera mwana waku, we wĩ wakwa we. Aragĩria kĩ ona ngari yaku mĩrage wĩ wakwa we. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaiguaga. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaiguaga. Ndĩrerire andũ ona mĩrimũ nĩ ĩiguaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũraga gĩtarĩ matũ. Whatever eateth, whatever killeth is living. Ona cancer nĩ roho wĩ muoyo ũiguaga. Nginya poverty nĩ roho ũiguaga. Aragĩria maũndũ macio, ũkamarĩria biũ makaigua. Na ndũgatuĩke mũndũ mũkĩgu. Waingĩra mũthiro-inĩ nĩ ũgũthira. Mũthiro ndũtigaga. Na ndũgatuĩke mũkĩgu, ndĩmũrega wega mũno. Watuĩka kĩrimũ ũkũhana ngi. Ngi ĩthikagwo mathiko matarĩ mayo. Nĩ gũkĩga. Mathiko matarĩ mayo no ĩgathikwo. Ĩrũmĩrĩire ũthaka wa kĩimba. Ĩ kĩimba kĩhũrĩtwo nĩ ngari harĩa Thika Road. Ĩkarũmĩrĩra kĩimba kĩu. Nĩgatwarirwo mocarĩ KU. Kĩimba gĩkĩingĩrio hau gĩkĩũrũra. Yaani magũrũ-inĩ ĩgathiĩ mũtwe. Kĩimba gĩkaingĩrio fridge gĩgatigwo kĩhũra marabu mocarĩ. Mũthenya wa mwĩrĩ kũrutwo ĩ hau. Ĩroreire ĩ cerobu-inĩ ũgĩthambio. Wekĩrwo ithandũkũ ĩgoka igũrũ. Wa ithandũkũ. Mwĩrĩ ũkĩonwo harĩa nja onayo nĩ ĩrona. Kwanja ĩrona ĩtambĩte nĩ gũtamba biũ mwĩrĩ igũrũ. Ĩrona ĩ gũkũ mwĩrĩ-inĩ ĩtambĩte. Ithandũkũ rĩahingwo ĩgoka ithandũkũ igũrũ. Anjĩrehera. Ona ndĩngĩciria maigana stop over harĩa thagana ĩinũke. Ĩrũmĩrĩire mwĩrĩ nginya yambata ka ngoco. Nĩyo nginya Nyĩrĩ rũthagati. Mwĩrĩ waigwo nja ĩrĩ o hau ithandũkũ-inĩ. Gũgetwo arĩa maretaga mũtigaire cũcũ ona wĩikaire hau ĩrĩ ũmwe. Arĩa mathomaga na mũtigaire ĩ hau ithandũkũ-inĩ. Arĩa marengire irima ĩrĩ o among them. Ĩna mbica. Gũkĩhutio ĩrorete ũũ. Andũ nĩ moya tũthiĩ irima-inĩ, ma ndĩngĩciria yehere ĩ hau igũrũ. Ĩrarora andũ kũrigwo o magĩte gũkuo nĩkĩ. Tayo. Ĩmenyaga kuma kũũru ithandũkũ rĩa ikoro. Rĩrĩa tĩri waikio ũguo andũ manjia gũikia iciko nĩrĩo menyaga kwĩ mbara. No ĩkĩambata yume irima yũre ĩgatorio nĩ te no mathiko mauma mayo yathikĩrwo kĩ ujinga. Ndĩna ndagĩka cigana ndiga? I want to wind up. Akorwo ndagĩka ciakwa nĩ thiru. Mwahe cigana? 15 20. Good. Rekei ndĩmũhe ũhoro. Ũngĩthaka we no wĩnine. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe ekĩrire ciana ciake Florida. O mũtumia wa mũciĩ agĩcoka agĩthiĩ ndwere-inĩ cia iria akĩruta baibũ agĩkĩra exhaust-inĩ agĩcoka agĩtonyia ngari thĩinĩ agĩcoka akĩnyita ciana ciake and they died inside there. Makua nĩkĩ? Haha nĩ handũ ngwenda kũhutia mũno to mũthuri nĩ akũrega kana nĩ akũũrĩra. Anjia kũnyitwo nĩ depression na depression yanjia kũmũrĩa. Tũngĩtua kũrora gĩkuũ kĩu ciana ithatũ na nyina na nĩ makuĩra ngari-inĩ magucia monoxide makua tondũ baba wao nĩ ombanĩte. That means gĩkuũ kĩa mũtumia ũcio gĩtirauma nja ya mũciĩ. Ũguo nĩ mũciĩ wake wa mũrĩa. Ũcio ũndũ mũgeni. In the book of Ezekiel, na no nyende ta he Bible ĩyo. Give me that Bible. Ezekiel chapter 11. Hingũrĩra tu ndehero hingũrĩte. Ezekiel chapter 11. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, na Ngai witũ amũteithie tu andũ arowo gũka gwakwa gũtigakorwo gwĩ gwa tũhũ. You possess kĩrĩa gĩothe ngũmũgũra nĩ gĩaku, nĩ gĩake gĩ gwaku nginya mũciĩ waku nĩgetha you know there is beginning of the end. He kĩndũ gĩtagwo beginning of the end. Kwĩ mũndũ mũngĩgeithania ũguo gĩkorwo gĩ kĩambĩrĩria gĩa gũthira gwaku. Mũthenya ũcio muonanire nĩrĩo yatuĩkire beginning of your end. Ngai arorũgamia andũ acio njĩra-inĩ ciaku. May you never meet them. Acio mũkahutania ũguo gĩkorwo atĩ that's the beginning ya mũthiro waku. Ngai aromarũgamia. Naguo mũciĩ waku ndũkanatuĩke kĩambĩrĩria gĩa gũthira gwaku. Atĩ mbeca ciaku nĩ ciakwa, kĩrĩa ũrĩaga nĩ gĩakwa, nĩgetha we ũthĩne ũthĩnĩke acoke ngoma oke akwĩre wokĩte gũkũ rĩ wĩna mĩaka 18 ndũrĩ kĩndũ, ngoma akwĩre wĩyũrage. That spirit ĩromũrekia na yage hau. Number 2, endanai. Nĩgetha wamenya atĩrĩrĩ nyina Njeri nĩ mũtheki na nĩ wa story ũngĩona nĩ njia gũcireka tondũ nĩ cio sign cia mbere cia depression nĩ mũkũrania na nĩkĩ twarĩ nake iyo ndĩona atekwaria ona thimũ yake nĩ ta horu. Just be your brother's keeper. Handũ hatwetagĩrĩre. Can I tell you something? Biblia na gũtirĩ ũndũ ĩkoragwo yarĩtie. Mũthikĩrĩrie haha. Ona ningĩ, that's Ezekiel chapter 11. Ona ningĩ roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro o kĩu kĩrorete kũu mwena wa ũcio wa irathĩro. Na atĩrĩrĩ hau mũromo-inĩ kĩhingo-inĩ kĩu hagĩkorwo hena andũ 25 na thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri na Palatia wa Berania na nao marĩ anene a rũrĩrĩ. Atĩ mũrango-inĩ ndiũĩ kana mũthithia kĩu kĩu atĩ ngĩoya roho wa Jehova akĩndwara mwena wa kĩhingo kĩa irathĩro na hau mũrango-inĩ harĩ na athuri 25. Gũtirĩ ngĩti ĩtarĩ tũthuri tũu. Nona rĩrĩa wacukire hau ũkĩhũrĩrwo mĩhũri nĩ wahĩtũkire tũthuri tũrĩa twathanaga area ĩno tũthuri 25 ngoma cia gũkũ ngoma 25. Kasusa nĩ ũmakire ngoma 20 ya mũtire kĩa thome rĩngĩ anga nĩ muorĩrwo kethome tũthome rĩngĩ. Haya, ona ningĩ roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro ngĩti ya mwena wa irathĩro o kĩu kĩrorete kũu mwena ũcio wa irathĩro. Kĩhingo nĩ kĩ? Kĩhingo ĩtio ngĩti gĩtio rĩingĩrĩro na riumĩro. Nene athuri aya rĩ tatiga ũigue atĩ naho hau mũromo-inĩ kĩhingo-inĩ kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25 na thĩinĩ wao ngĩona ũmwe wao etagwo Jazania wa Azuri na Palatia wa Benaia. Ona nĩ mamenyeke erĩ erĩ nĩo maramenyeka 23 matiũĩkaine. No tũthuri tũtũ twĩrĩ nĩ twamenyeka na nĩ twanjia gũtara tũthuri twa roho kamwe nĩ ndigano kengĩti-inĩ kau gake ai mũtingĩmenya ona kamwe depression, ũiru, rũmena, Mũtithira mbere njuko mũcene atĩ gwĩka atĩa ũiru nĩ tũkũgwetete gweta ituthuri tũtũ tuothe kũhara ĩtiguo mĩrimũ gũtiganĩrio relationships kũgũa kwaga gũtĩĩa family institutions kwaga gũthiĩ kanitha mwĩtĩo kwĩmena kwaga gũtĩĩa atungatĩri kũnyarara mbeũ ya mũndũrũme kũhĩti boy child kũhũthia boy child kũumana na Facebook nyamũ ĩtagwo cyberbullying cyberbullying mũtigwetere atĩ gĩti-inĩ na rekei ndĩmwĩre mũndũ ũrĩa ũkoragwo gĩti-inĩ nĩwe nditamainaga kana nĩ ũkũingĩra kana ndũkũingĩra nĩ andũ aigana macokeirio harĩa wĩna mbagi ciaku wakora mũndũ harĩa port of entry agakũrora agakũnja passport yaku ũkarigwo nĩkĩ areka okorwo netana kwanja matharũ marĩa makoragwo ho wona thigari cioka na ngui ũkarigwo ngui nĩ yake ndiũkire kũu kũngĩ guothe horeire mwanjĩtĩra ngui ndũngĩingatwo hatarĩ ngui na ngui ĩyo matharũ mũno ũkageka mbagi yaku ũguo na ĩgagũka hĩndĩ makwĩra ca magũtonyia handũ nĩ ndege ya gũco na ndũrĩ mehia manene weka na nĩ embassy yao ya kũhete marũa Kenya no gatekeepers nĩ marega gatekeeper angĩrega gũtiuma kana nĩ ũkũhetwo visa no ta imagine inyuothe mũrĩ ega na mũrĩ a Ngai no he gatekeeper ũreganaga nawe wona mũciĩ gwaku kwĩna thĩna he gatekeeper wa family ugaga gũkũ gũtigathekwo na ndũgatheka ũrĩkie ĩĩ ndũgatheka ma Ngai ndũngĩtheka mweri ngome ĩyo roraga ũguo ĩkauga o mũrakena mũnacheka o gũkũ iyũire gĩkeno mũtikarĩkie Saturday nginya wĩ hau ũkahũrĩrwo thimũ mwana nĩ agwa na unĩka guoko ũgetha thayũ waku age nĩkĩ gatekeepers are saying no to you twĩna gĩkeno kĩu ũgũkenaga no gĩakwa ona thayũ ũcio wĩnaguo ngoma na gũtirĩ kĩndũ kĩru ta kwenyũragĩrwo kanyamũ ke mũhuko twekaga ũguo gwitũ nĩ ũndũ wa thĩna wa cabaci rĩ tondũ cabaci mwangi twacionaga tata Ruthu okĩte na nĩ rĩmwe mwaka rĩu mũndũ nĩ aikagia mũhuko ũinyũrage kani ũguo ũrenyũraga o kani ndĩrenda ndĩmũkombere yakwa atĩ yake yahĩa ahĩa ngamũkombera ma yake yahĩa agathira ũĩ Ngai ũrĩiguagĩra njiari witũ ananjĩka ũru githeri kĩngĩarugirwo kĩa mboco manginya nĩ gũkoma nakĩo ũgacoka ũgagĩthugumĩra kĩmũhuko wa jaketi njiari akanjĩra nĩtũmithie nĩtũmithie gĩgatũgwo ũkĩũmithia tondũ kĩndũ gĩothe kĩmanĩnjagĩrwo mũhuko gĩtha-inĩ cia mwene mũhuko ndũgetĩkĩre thayũ waku ũkorwo mũhuko wa mũndũ akũmanĩnjagĩre tiagũthenyũragĩria ũguo atĩ ũhana ta ũrakena ngũkũhe kanini na wona tarĩ mũthuri waku wenda gũtuĩka problem gwaku mũciĩ ĩra ngoma ĩyo mũthuri ũyũ nĩ wakwa wona ciana ciaku ikĩenda gũtonya ndawa-inĩ na ũremi-inĩ ciĩre inyuĩ mũrĩ akwa na ũthamaki ũyũ wendaga kwarĩrio talk to the kingdom mũthamaki ũcio wĩtagwo Beni-Hadadi nĩwe ũratũmana Beni-Hadadi nĩwe ũrauga thiĩ wĩre Ahabu mũka nĩ wakwa mbia ciake nĩ ciakwa ciana nĩ ciakwa nawe cokeria Beni-Hadadi nĩ mahinda itarĩ ma gũthoma ciana citũ nĩ mahinda itarĩ ma gũthoma mũthiĩ mũthome hau kĩanda nĩ mũgũkora Beni-Hadadi akinyire handũ akĩmwĩra no hĩndĩ ĩyo wanjĩtirie mũtumia ngĩkũne ũkĩnjĩtia ciana ngĩkũne ũkĩnjĩtia thahabu ngĩkũne nĩwe boyo yacokire kiuga atĩa thutha wa kũneo indo icio acokire kiuga agĩtũmana kwa Ahabu atĩ thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ ona ndatũma obici ciakwa matonye kũu gwake nyũmba marurie kĩndũ kĩngĩ gĩakwa kũu mangĩona mandehere ngoma ndarĩkĩtie nawe arĩkia gũgũtunya mũthuri na ciana na mbia nĩwe akuaga hau nĩho depression yũkagĩra nĩ ũraharire mũthuri nĩ arahikanirie ciana nĩ ciagũrũkire nĩwe mũtigaru ngoma agatũmana rĩu ururie kũu kĩngĩ gĩakwa depression kuma hau suicide Ako tuko ũgacoka mũciĩ woka mũciĩ ũkona thoni rika rĩaku rĩ mbere yaku ũkeyũragĩra kũu ndũgetĩkĩre gũkinyĩria hau na ngoma ĩraga ngoma thayũ wakwa nĩ wakwa ciana ciakwa mũtumia wakwa itũra rĩrĩ nĩ rĩakwa tondũ rĩu kaĩ ũkiuga kwanyu nĩ kũ githĩ ti kũrĩ ũrĩ githĩ ti gũkũ ũrĩ ũkarĩria gatekeepers aku tũthuri twa ndivai tathikĩrĩria haha ndĩmũthomere karũgano kega mũno tũthuri tũtũ tũraigua twa ndivai nĩ tũu ndamũtarĩra na rĩrĩa waingĩrire roho waingĩrĩire gate-inĩ ũkĩhũrĩrwo saini ũguo karibu America ũgĩũka Boston Massachusetts State ũkĩingĩra gũkũ ngoma ciaku tũthuri tũtũ twa ndivai twĩrĩ nĩtuo twamenyeka tũu tũngĩ twa ndivai nĩ twerirwo ekũu Eko rĩu mũrorie kũrĩa andũ amũhahe mamũdiscuss akue ngoro mamwarĩrĩre akue ngoro gũtirĩ wĩra mũritũ ta wĩra wa mũingĩ na wĩra wa ũcerebu kwĩ hĩndĩ njĩraga andũ nĩ wicaga charity kaba ona itangĩũĩkaine nginya nĩ mami tondũ gũkorwo wĩ cerebu wĩ bathi-inĩ rĩu ciana citũ nĩ igimarire maica nĩ arĩkĩtie form 4 araingĩra KU May na nĩ ũgũkora wandĩkĩtwo Facebook na ena laptop ũkona athoma marĩa mandĩkĩtwo ma kũrora ũkaigua kana nĩ ithe biũ rĩu nĩ ruo ruo rwa ũcerebu na gũtirĩ kĩndũ mũndũ arakũ ũngĩkua ngoro nĩ ũkweherera nĩ ũkwehere nĩ ũkweherera ona inyuĩ njũkire gũkwĩra wona werekerwo tiga gũkua ngoro mũndũ mũru no agũcerehũra na banga kũgũrũka naguo kwarute no wakwaria na kanua nĩ arie wagũkũhaka gĩko nĩ akũhake mũndũ mũru no agũkũhutia mwĩrĩ jipe moyo tũthuri tũtũ twerwo nĩ aingĩra kũu rĩu mũmonite nĩ meragwo mũrũmĩrĩre wĩra-inĩ mũmũtue busy no ndarĩ kĩndũ ndagakenera thithino yake athuri aya rĩ nĩ ũndũ wa mahinda rĩ nĩ niĩ ndĩũka twĩ nĩ mahinda maingĩ makauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Jesani wa Azuri na Parati wa Benaia na marĩ anene a rũrĩrĩ verse 2 nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ aya nĩo mathugundaga waganu athuri aya tondũ nĩo mekaga atĩa waganu ũrĩa wothe muonete gũkũ ngoma aingĩra thĩinĩ wa mĩtwe ya andũ nginya kĩrĩa kĩrũ maiguaga gĩca mwĩtĩo ũrĩa warĩ wa atumia ũgathira na atumia mũngĩka kwĩmenyerera no mũhũthĩke nĩ ngoma ũru mũno ndĩroragĩra atumia thĩinĩ wa thĩ ngamaka ngarigwo nĩkĩ kĩũru na inyuĩ atĩ no tũine rwĩmbo rũmwe rwĩmbo nĩ rũmwe tu rũrainwo rĩ ona ici cinagwo nĩ andũ a Kongo cia ndũngũrũ rwĩmbo nĩ rwa extra musika ũgakora nĩ extra musika na rũrainwo nĩ arũme wonaga marainwo na nguo ta ici atumia menjaga mũrutaga nguo nĩkĩ na nĩ rwĩmbo rũmwe no ne bĩrĩ enũi gĩtũmi gĩa kũruta nĩkĩ na rwĩmbo rũrũ rũrainwo nĩ arũme ũhiki nĩ ũmwe mũndũrũme na thuti na tai atumia mwĩnjaga no ũhiki nĩ ũmwe tũrũgamĩrĩire what's wrong with you what's wrong with you thamiri ya njaga yanyu yakuire rĩ atĩ wathiĩ kanitha na ndũngĩinamĩrĩra ona ndũngĩinamĩrĩra kwĩyamba irũ tondũ ndũngĩinamĩrĩra andũ othe nĩ mona njĩra icio na wathiĩ nyũmba ya Ngai nĩkĩ ũrenda na ũcoke wĩhũre haha gĩtĩ kĩa mbere ka ũtengemanĩtie ciero njaga ĩyo yagĩirwo kĩene nĩkĩ where is the pride he gathuri kaugire mere marute ngu na inyuĩ mwaruta nguo arũme makĩaga bata wanyu tondũ mbũri ĩkinyaga thoko nĩ rũa ĩngĩtangĩre rũa ĩngĩthiragĩra bara mũndũ agachakũra hake mũndũ hake kinyaga thoko nĩ ũkona rũa reke reke Susan nĩ mũrĩnjĩta hena taimu nene nene tathikĩrĩria ũrĩa athuri aya maugaga aya nĩo mathugundaga waganu aya nao nĩo mahotomagia macira itũũra-inĩ ningĩ nĩo moigaga atĩrĩ tathikĩrĩriai haha ihinda ti ikinyu nĩ twĩyakĩrei nyũmba itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga na inyuĩ mwĩ nyama tathikĩrĩria itũũra rĩtuĩtwo nyũngũ na inyuĩ mũikaraga kũu mũgatuĩka nyama Can you imagine ngoma no acenjie your city to a pot nawe nĩwe nyama wokĩte gũkũ gwetha mbia handũ ha mbia ũrugwo ũinũke wĩ kĩimba wokĩte na bamĩrĩ ũinũke ũtarĩ wokĩte wĩ mũthuri wĩtagwo baba ũcoke ũtarĩ tondũ the city became a pot and your other, yourself you became the meat to be boiled atĩ twarĩ tũhene na mũtumia wakwa mũciĩ warĩ tũkenere gũciara gwitũ gwatũma thiĩ mbĩrĩra-inĩ the family has become a pot na nĩ ndatuĩka nyama akorwo handũ ũrameria ndawa your family is a pot yatuĩkire nyũngũ nawe ĩgĩtuĩka nyama ũtherũkĩirie oro gwaku mũkanyitana na mũndũ mũkethoma nake kana nĩwe wakũnyitire ũgeni woka gũkũ mũgeithanagia ũguo nĩ kwenda na nyina ng'ania akagarũrũka agatuĩka nyũngũ nawe nyama agakũhagĩra tũthuri tũtũ twa ndibai nĩtuo tugaga ũguo Hatirĩ thĩna mahũri na mĩhũri maingĩre, no magacoka marĩ athiru. Nĩ maingĩre tu, nĩ maume kwao. No gũkũ gũgũtuĩka nyũngũ na wanyama. Wainũka mũthome verse 11 of the same chapter. Yugaga atĩrĩrĩ, nake roho wa Ngai agĩkora mũnabii akiuga, itũũra rĩrĩ rĩtigũtuĩka nyũngũ, ona andũ akuo matigũtuĩka nyama. Ndarũgama na mũhari ũcio atĩ this will not be a pot and you are not going to be the meat.